usiniweke pembeni mama. Ingabamba kwa wengi wazuri mami, tukawaone wazazi wako mama ngara, natiseti pia tupike mami, tukawaone limelinga kuwa na wewe dede. Bisho na kuombea salama bo apro andisikuguta. Nakwenda kwake ulalombe, nakwenda kwake ulalombe. Desi amani be. Areki. That's good. 1, 2, 3 kamata. Ha. That's good. At least good one. Yes. Mic testing. Mic testing. Wajia mwaki wanyu ni uliko Macedonia. Chama ni mwaki wa Macedonia. Macedonia ni afujirwo. Itakuwa na Jerusalem. Chama ni mwaki wa Jerusalem. Itakuwa Suma. Hainete. Kabisa. Riu tope tuthi kuri Fidelis Wang'ang'a tuthomera mohoro na njira nguhi twarikia guma kwi Fidelis tuke nigetha tuke tuigue mwago ngiona ndona ginya kena bwatha Bobo wa Makomboki akina Mugristi Original andu akure mwena wa Rwathia wa Ndura karwe kure Kangema PK wa Muso othe marauga we areki akwa sawa thaa kenda nicio icio.
129 shillings and 2 kgs of baking flour at 129 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ no twende kũigua mateta ona mawoni maku ma ũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe kana ũhũre Inoro shesheni hakuhĩ nawe sana imekaa na ni different week 5 on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus. Lazima ni try. It's very visit patapata.com. Hello. Joriko. Mwekika. Karitaya kaugachi. Jaga cio niko jaga undui. Gicagi na. Tondu ndi guku mwiki handu eta moja. Ni ndatena muno Jeff. Inoro FM shesheni yaku we. Haya, hizi na mbere kuina na kuina mwindo Maria. Niki tenda ici ni nditha kenda na ndagika iku Friday for one account number wikirite kiugo ciro cini uge na mweke wa ukoro githina milioni makibani JK Gitagwo karumbo mukurino wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Oh yes, na nĩ njui maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũira tũingĩrĩte kũrĩ mũndũ etagwo Areki na Kiman etagwo Kimani ĩyo nayo ĩkĩrĩte Inoro. Thank you. Nake mũndũ etagwo wa Omari nake nĩ akũgeithia. Gaithuri nĩ gwitũ. Ya na gakĩnjĩra tũhe family ya Maina na Sabina na andũ othe a Gĩtugĩ matongoretio nĩ Gerard King'ori na kanitha wa Gaithuri AIPC twerekeire kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ kuma no ceri ta ĩrĩ ũguo mĩthiru. Na acokire kuonekana ta ahurukite riu tukihe pole family iyo Ngai witũ arire na kanitha ũcio wa Gaithuri ri ni uri nginya atimia o toga thuri tu toga toga ithuri tu no Gaithuri gaka ni kanitha Gaithuri ko magairwo kwao tau no igwe rwaka ohoro rwaka ruru ya kanitha rwaka tuko sawa Adoni dera toire pereire Dune wakendinga na ndi bodurionge Dondo endo wa andire take awero tokaroke Ane kwenderio nyeku Na unda gadoni ngushangia wendo waku Datikire tabunda gadoni ngushagie wendo wa anire tamondo wa ndete tondo karoke Diarero na diare mogon kadanga ndiye amigo ke andara na dire dona kondie no que ongo koliana tereire no que ongo koliana yana gete tuneni ora ni kanane we oteke wa no que ongo Nane nongo ike kaera One nana mwakuwa Suraimani renaigo Ia kwane mago Ezekia aoine Tukawa Dori nene Aya nakere Imongera Meketumine tando
ndire na iguru iria kwanema karemo ekyo ndire na iguru iria kwanema duraba ekyo ndire iria kwanema ekyo ndire na iguru iria kwanema ekyo ndire na iguru iria kwanema Ekyo ndire ndendera igwa kairo wega muno iria kwanema ekyo ndire na iguru iria kwanema nikio ndire nai aregira niguo tukiuma kihoco-ini sasa ikau Osiko simiro bilango apoto Gonga inda kom Ibalango ya banda te Gonga inda ya kom Na emi gombo ya banda te Gombo ya banda Waka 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 Nakyo kirinde musa Kamenya netwa ikania Nikigerera gesambigoro Oreame golite tiaituke Mati no mwai wa mandera Kitera molere tuomwe Amoko amenyeire kunehorithĩtie ithuki Ekango ya mbolire mirongo kera aritara Yule siria bigo atara gako Ekango ya mbolire mirongo kenda Asiria siari matora time Ukeri wale buria Andekeire mwiri tumaroa Ea mwena muiki Okakero kore tunga ithia ngoro ya kwekeuka Mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki Mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki Okakero kore tunga ithia maithori Nale waku nande wandiga Anduire
atia Wanigana wa mtu wa muhiki atia waningena wa mtu wa muhiki wa mtu wa mubiki. donire dokendiga mwire washire kiona wega nimahikie mwire tucio Ari na riri gukira muiki mwire tucio ari na riri gukira kiona dhania ni aregire na ithutoke inoka mwire tucio ari na riri gukira muiki tucio ari na riri gukira muiki mwire tucio ari na ngakira gukira muiki ari mutungu gukira muiki. Simple boy. Thank you Areki, asante sana Areki. Tawetengire breakout nini na getha nawe muthikiri ukorwa kinya kure kwa Rembesha Maisha, tukurikire kuingira kure kwa Rembesha Maisha. Paybill number ni karibu No shilingi igana rimwe tu ugoje tukupatie pesa kutoka kwa Rembesha Maisha. Jugua usitaga mihera Mamihela bwana. Fedha, ngwenje au darahima. Yote hayo majina ya pesa kwa Kiswahili. Unaweza ukasema pesa, unaweza ukasema ngwenje, unaweza ukasema darahima, unaweza ukaziita fedha. Hayo yote ni majina ya unaweza uziita gaja. Si gaja. Gaji. Gaji. Okay, sawa basi gaji. Kwani mnaimbeza ti manoti noti itaka manoti sita kuambia haya. Thank you so much. Rĩu tũtigarĩte kesho 25 tobe tugithukie mweko muginye kuri haro-ini nigetha tuigwe maundu mahana nigetha tugicoka turikiriirie na yokorwo wakinya kure kwa Rembesha Maisha. Paybill number oro ringi ni 5241, account number ikira kiugo inoro hau mbeca ikira ciringi igana rimwe tondu tukwenda gukorwo na kanya kega ga gukorwo ukihotanira. Ni sasa wa numenye kwenda ni rona okuria ni wageithia andu aria na mabeke guo wele guo. How are you ni? Yes, karibu sana horo. This one cannot bend. Yeah, it can't. Now you know it is you to bed. No, I can't bend like this. You try to see what you can. Like come through my side. Ale bonoke. Nĩũrĩ karibu sana tutarege haro-ini nigetha rĩrĩ tuke turikiriirie mambo ikue sawa sawa. Maundu makorwo mesa no kai tukikarangitwo kuria Australia kiria 7 suja haria handu kuma hindi ya Humphrey Hayange ri giciria hau noho twokire na Ijera ri maundu maitu mokire maharaganite githemba kiu kuma rira twahotire Fiji rimwe tu bas makemenya mwatuhotire mugithi kwaria nginya ng'ara gutiri undu ungi. Karibu sana. Okay. Metuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire haro-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Timu ya Shujaa mabekite na kaguru kwa ruhi bitano cia Path 7 za kiroko kia umuthe makianirwo na point 29 gwa 14 ni New Zealand bururi-ini wa Australia. Agucanio yao ya keri maguthwo ni Fiji na point 41 gwa 14. Athaki Nigeria Maita na Samuel Asati magifunga tries nake Anthony Mboya agikira kana agikorwo na conversion. Agucanio yao ya muthia ya Pool C ni kiroko kia rucio magithaka na Uruguay aria mahotire New Zealand na point 17 gwa 12. Shujaa mithiguko ino ikoretwo matekota gwika wega o riri macokereirie thutha wa uikara heho-ini kwa ihinda ria mwaka umwe. Nake Charles Bogwa kuma mwena wa Njiro ahotire ngoga ya ruthuku henye ria kilomita 8 mahenya-ini magutua Ngogo magicigo kia Nairobi mana matafanairio kiaro-ini kia njera ya Nairobi West kiroko kia umuthe akihuthira dakika 25 sekondi 39 turuma 6. Ihenya riri rikihotwo ni Silas Centura kuma mwena wa Westlands guku Nairobi. Joki Ndungu nake amathire ngoga orota ino ihenya-ini ria iretu ria kilomita 10 rungu dakika. Lydia Nyasikera wa Makadarani wa uyukirie dhahabu nake Jacinta Kamua
akiuga aiganira namba 2 Victor Kimosop acagararire aria moima namba 2 na 3 na mutaratara ucio. Nakio kirabu kia Murang'a Seal matikoretwo marikithitio hotani oro wotha ari mbere ya ngucanio yao ya Rucio na FC Leopards kuria magatungana kiharo-ini kia Dandora guku Nairobi thaa 10 cia hwaini. Seal marugameire namba 12 ligi-ini mari na nakuo nja wa bũrũri macambĩki ma mũthako wa tennis na arĩa mekinyĩte iharo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Australia kwĩrorera ndicimũrano cia Australian Open ya semi-final kumana na nguraro. Djokovic na ũrĩa kũrĩ ũguo nĩ ekwambĩte gũkandwo seti-inĩ ya mbere nĩ Alexander Zverev na pointi 7-6. Ngũthi ĩno ya kuma bũrũri-inĩ wa Serbia ya ũkũrũ wa mĩaka 37 aigire nguraro ĩno mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ hingo ya ĩmbĩtano yao ya quarter finals kũrĩa mathakaga na Carlos Alcaraz. Djokovic akiuga nĩ agerire kũgiginya na no kwarema kumana na nguraro ĩno yake ya kũgũrũ na ndanakorwo agĩkiuma nĩ kwaga wa gwĩka. Bamba Mituva wa mathako na Ndoro FM. Kuhana atia? Nikuwega no ucio. Jitagwo Jeff Kuria. Na ndiraigweka mundu itonga wi handu thimu yaraga pata marebe. Mundu wetwa James nie ni urajigua. Ndiraigwa mundu ungi hau thira mbere ni kurugama ndugamite no ucio. Ni nyoksi wakata kuma kwa Inoro. Wetagwo James yo. Jenga Githento. James Githento tiringi 500 ri. Niwe twamba gwikire. James Githento kwanyu niko. Wito ni kundu gwitagwo Komotha Igithunguri. We wa Komotha Igithunguri. Thaa ici urugamite handu hetagwo atia? Asante sana, tida wega. Inoro shesheni hakuhe nawe kabisa. Thank you. Thaa ici tigarite dakika 19 buku kuria TikTok kuria Inoro FM KE kuria kwa X hyphen kana yetagwo dash underscore Wanda. Okay, mura ati ithe kugwa thĩ ndio tukora tukiri kuo uguo nĩ wega ũgĩthiĩ na ũkagĩa na hamwe na arathi tugaga share and like subscribe pero ndĩrũngũrũngũ ngĩrĩ manjĩra ngũgeithie no agĩrio nginya mũndũ togwo Mail D Dorcas Irongo na gakĩnjĩra he kũndũ akĩnjĩra tũkĩrĩ hamwe gũtigwo na mwanake wake Moses Muta ũronire mũtino wa barabara kana mũtino wa kũgwĩrwo nĩ mũtĩ mũthenya wa ira. Ngai he family yo na family yothe Ngai amahe thayo na metikire uguo niguo Ngai ekite na gakĩnjĩra pole sana kũrĩ family yo na kuzo wao etagwo Mose akĩhurukie ũhoro ũguo noguo tũgũkiuga na rĩothe manacaka ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ arotwĩka wa kũmaririkana mũno makĩria. Ndĩrĩ ũthake rwĩmbo rwa Mbeca rwa nĩ Dangote nĩwe Dangote na nĩ ndĩrĩ ũthake rwĩmbo rwaku etagwo Gerardinho auga rukoritagwo nitawe ndendaga titawe ndendaga nitawe ndendaga twaje tuneang na karibu ndĩramũrĩra karibu kage kamwe kawendo muthi akĩrĩ na mawendo mendo haya kids good. Aquí de Chitomo,
ciana ciaku orenda ciana ciakwa gatinangĩrie thara igithia ngoma engera indo engera mbia ave nayo kimbo igua mĩrekererie thiaga ngĩũgaga ona kona roica mũkanyo kuwa ciothe Daino kawaii urenda pesa ciaku igithia ngoma engera indo engera mbia engera pesa Chairman kabisa mwirona ngeretwo mbeca ciaku ri mwira utigitheirie haya mwira reke ngeretwo mbeca Tabatuga Fidelis mani aroka na mwona cihanda thaa 10 agoka gutwire ati Professor Kidiki ni oreti ya Kenya mahe thirikari ya President okuo gitiri na ekina South macio tukorwo tukigwa na magi maige ni mutu gutamburukiria ithari hada Inoro shesheni hakuwe nawe tukimalizia Areki Kiri magogona mandoiro Gayuri bere tutike otonido Mwene nyaga twakuhoya Wedani na gitio Natha nyingi cia wendo warurire Iguano wagikuyu na mubi Mwene nyaga twakuhoya Magongu kinyakare matora Ibindeo kehane gigabira Matimo moro agero combo Ini jamba siaita ikero era boroni Tuatigeiro nigi kuyo na mombi Imwene nyaga Ikira akarumo Eka imwega we motageri waita Emambokeri magangana madoiro Kayole para totire otorego Mwene nyaga twakuhoya Itoyaga wedani nagitea Enadharike siadale Bombi imwene nyaga twakuhoya
kayore bara toti eto ya na toitode etie kuma komu kijangare matora ene akeanege madira ejama shaita na shaito oikaye ye moro wage okomo tamba shaita ikero era poroni twatigeiro nege koyo na mobi mwene nyaga mwamukeni mawaga na mandoiro kayore mbele totike otonelo ane mwene nyaga twakuhoya niwe ngai oi ngai niwe ngai ngai wa maitha maitu niwe ngai oi ngai niwe ngai mwene nyaga ane niwe ngai Kumakamu kinyakare matura Eo kianege gadira Jabasyaita Nasyadiaitu Era koroni Twatigiro nege koyo na bombi Ate mwene nyakona na tuituode Ekumagogu kinyakare matora Nasyayaito Ekamatimu Wagero kamba Jampasyaita Ikera forori Twatigeiro nege koyo na mombi Mwene nyaga Oye noguo niguo ithe twahoya. Hey, thank you so much. Igwa hamu. Hey. Bado naigua nge. Bado naigua. Yo itagwo hamu. Ewe gorai. Ehoni na hamu. Nikigwa ati andu ingi mahota gwikira nyimbo icio. Wow, thank you so much Areki. Thank you so much. That was good one. Thank you. Asanteni sana. Yes. Areki di mapesa. I'm good. That's good. Hey, keke gwire. Gora harmonize. Gora harmonize. Nikizomo. Niki haya. Ni maine kamwe. Oh, tukinya themwe. Ni maine kamwe na ajo. Twine. Kamwe mari. Tuigwe. Twira da. Yo yo. Atiriri, wanaga mutiri ukamwita Joy. Mwendo netambo arutira keremba mwendo ni undu waku Etwale aku Cheamani akeiga ithe ni undu waku Etwale aku angikorwo ni Fidelis warugama ni rwimbo kuingira rundu wega rundu rwa thakara. Otherwise, thank you so much. Mugena hinda rega mwiki njega mundu tagwa reki na mano tithima mape mazoni haria kiria haria ruiru na joki Joy ni okaga ye mwana ni njukaga ho mutinyuaga
by the way iko hitha ringi nindi uka bau Karebo ikagia hudi-ini. Vamos. Thank you so much. Thank you. Joy. Kiria. Yes. Tucemania. Itali ndatigire maundu macio riu. Ndira chairman ugithia ciringa. Imagine chairman wa mwena uyu ungi. Tucemanie muthenya wa Monday njitagwo Karebo mukurino wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good afternoon. Oh yes, ni njitagwo Free mwenye wajira makibani JK. Have a good one. Inoro. President Ruto mweke wa kumarutira wira aikari a Mathare guku Nairobi gukaya ni uhaguku wa ugitiri na ekinae gutharikira na gutemanga muthuri na mutumia itu